Ngai. Njĩtagwo Kobi. Ndaririkana the ambulance. Ona ndeciragia ndĩ mũkuũ. Ndiaiguaga kĩĩga gĩakwa ona kĩmwe. Ona ndeciragia mwĩrĩ wakwa wothe nĩ kĩongo. I thought my whole body was just my head. Ndaririkana manasi mau. Marĩ tarĩka matũmĩtwo nĩ Ngai. Na mami nĩoĩ maũndũ maya mothe. Kaba tũingĩathikĩrĩirie mami. Rĩu ona ndiũĩ kana nĩngahota gwĩtwara rĩngĩ na magũrũ maya makwa. Ona maũndũ maya mothe maimanire tu na nduthi. Mwanake. Ndĩ wa gĩconoko gũkorwo ndĩ mwana wa mũndũ. Mami nĩarahera mũno, ona nĩaherete biũ tondũ wakwa niĩ. Na nĩndĩraigua ũũru mũno tondũ ũrĩa hana niĩ.
Ndigiconoko ukorwo ndi mwana wa mundu. Nyina kopi muriega tutiriega ona gituroro guo nona tutiriega kai nginya ngeithina ni cia mwathani tamba utige ngeithi ukinduma gikundi ni ngwere mbeca na ritwa riakwa ukijena ni kunengera njokie riu ni ndiraharaco ngitagwo ikira haha ona ciakwa ngikuiguira tha we ukikira kiriko riu mwandokera ni munamenyora ndi na mathira torokeirwo tene gukira kira mufira karia nyuma kwetha kaba we ti horo na iria nyuma kwetha karia kwa gutekindu kingirio kana wakiro kigua wana ukijira thi ngwere mbeca ngikuiguira tha githi ngikuera mbeca ndioi ati no ni umutumite athi atumia na mu maciaru mamukanyingirira na guciara ni uhoro na ati mbeca ni ndakuoya na kide mbeca cia nyuto ndene mwethera ehe ti utukuo gura tukua cia person wa gikundi na treasurer maenda mbeca icio umuthi ya kuiguire ile thawe riu ni mwanjigirwe thara ni mwekire kamugeko riu indo ciakwa ciukaitahwo ni undu waku niguo murata ikira mbeca haha ndina ndathire kuga ni menya ithino na ndina kuga ni we ndathire kuga mbeca ndiramenya mwanake wakwa nginye thibitari tha ici ukimutwa ukithi kumugurira nduthi ukamutwara bara atathomeire driving na sign cia bara ri ndwamenyaga no kuoneke ugwati nginya nduthi no thina ko inyue koti nduthi iyo ri nitungekobire mbeca icio mwana araumire form 4 handu mutware college kana mutware kuria kungia gathome urathiro munegerete gikundi mwango utengo cia gikundi no niko turari wonire cia nduthi no citu ndurona yeye gikundi gigiuka kenjetie mbia ati twire gikundi gigiuka mbia anaongea ujinga mbona anaongea ujinga utekando kagerea yuko wagite kwari ugu nikiguka kujira kwere mbeca guthi kumwira kwere mbeca wagite kwari ugu ndokera na mbeca cia cia gikundi mutibia warikaria mami ukario guo we tutengura tangi mahiu niguo twakwira we no nginya tugutengura tiga gwiciria ni ugutuceza rehe mbeca citu ngorie kiuria ugiuka kujira ngakwere mbeca na ritwa ria kwari kai citaiganire ira ndakuire nigetho coke were oyo reke itwaria ikabura na twaria iki andu ni ngumuthithana ndi mwiboe mbeca cianyu ni ngumwethera wona mwana wakwa abona ni tondu tha ici nikira kiothe ndirabara kirathie thibitari kiuria ni gikirira mwana akahona na ithuĩ ni gukorwo turakorwo tutahwo wenda wiciragie kuria guturutira mbia utengegeria gutarania mũru gukira kindu kiothe ma auga ahona yakihona miaka iri miuku na riu ri nie ni ndiroka gutahwo ngai ni munene na nake ni gukaroka gutahwo we menya kuria guturutira mbeca ngai ni muthithei atumia aya ni tukiboyana ni nywe mbeca kamenya kuria guturutira mbia kana guti andu mangi mamenyaga menya kuria guturutira mbeca we weke gumunjigirwe itha ti horo na mondike ciakwa wanjirite kunjokeria ringi thi gukuera kumbe ona niwerete nwacokire ugithi kuri uyu naki akwere ni guthukuma na thukuma ni mathina aria ni ndirari namo ni ndiramuthira namo ni mbeca cia nyinyo ni kumwethera ahoire akinjira ndai kundu kungi ahoete mbeca itigo wahenire nyina kombibe koguo we uri koni umani ni mbeca uretha na atumia aria ni ndugwetha mbeca na ciakwa kai thina ni muru aba unengera ciakwa ikira haha munjigirwe ta cia mwana wakwa guo ikira haha na kai mbeca ici ni cigana arathondekwo nacio nginya karia gakanyuma gukoba yukendie gitangi kiu ndona nja utunengere mbeca turihe mai na guku gwitu gutekoragwo uri thiaga rowe uri polisi ciri kuu uri thiaga rugurugu we nginya mburi nendere na tukwitoka na mburi icio ni gitangi kiu ndona hau nja kiu nikio turahituka nakio gitangi mburi tuguta hawe origwe ona thoko iha ikoro ndare njuwe maninde mathaa macio ta giki kiroko kia thinacara mukandokera ma tare Kenya mbe kwa ure mathaa macio urathi gukomba atumia mbeca nigetho maiye ri uri thiaga karugurugu kuite mitungi riu ni umutheri itangi twendie gutinda atia riu ndia ndamudura kuwa ndwari akiwana ndamuthitha na ndamuthitha ndamutandukira nguo ni munjigue na no ukuya ndwari akiwana na no ukuya ndwari akiwana no uthukume na ndwari angi ciakwa ndurathukuma nacio ona ndirona turathukuma na mburu ucio waku thibitari tiga kuona mbiro yo urathukuma na mburu ucio waku maithori ta madudu maithori madudu mugatua nginya tene biacara njigete ne biacara nigethukumo ri haha wahotithia tia muri haha ungihota ndia guka biacara ya murimu kweri ngai njiguira wethi ugioka njobia ugioka kioera uya kuoere koguo na tutokwa kuri angi makuoeire tiga kwiriria we menya kuri guturutira mbia maithori macio macenjie matuike mbeca tiga kurira maithori madudu we ngai wakwa roka hebu tulipe pesa yetu ngai eri hau ugikomba wacha kutubeba hivyo ujinga wewe indo ria gukua wana harithie ni ithiru murugo ni murwaru no urathondeka njui wekira mbia wewe nakwa thiko igiri ithatũ ndakuongerera ĩmwe ndindĩko nĩ ĩrĩ magũrũ na njigua
nĩrĩ matũ no niĩ ndiaiguire ũũ nĩguo gwathire. Mutwarekirie kigeranio mundu araboeka ni guikara muciĩ nyange boekete ni ndirenda gwika course ya computer. Mamu we ni wathura njege Ogorage fegi ungika package cicio ciothe eni Ruati computer ni koja gutinda ukimwira ati ni koja ya bata. Jesse na tuna line up no gukoitha. Oh, Jesse ringa ngahuragwo kuta ngui kai. Acio mekuo ni maburago. Acio mekuo mamerite. Ni ndikwenda maisha ma guturaga ta ngombo. Ni ndina kiriciria kia mbeca nyingi. Wanga igutonga uri mathi. Ngugwakira kinyumba gita ndenda nduthi. Na nduthi. Nikiru ni ngugura ni kindu kingi kiegega. Bio kombe waruta wira ucio wothe wagukira gotuku kiuragiro. Ucoke ati ukio tware nduthi. Mam nduthi ira twaro nginya ni ciana itari cia kinya cukuru. Kana bro ria tumwanagete guthomaga kiroko tene. Ni njugaga no ahujiraga mami mbeca ni mbeca. Mbeca ni mbeca cia nduthi ni cigana. Ni uramenyerera nguite kuma tauni ngaretwo abande baka 50. 50 o mathe kawagite kakiri mbeca. Igire ni andu 10 ri mau ni matano. Acio mathabura kaikite bikibire kina toiranywa beturu. Eka kindu kingi. Niki muragiria nyono njute mzai. Ona nikio atarathomaga nikio rikagia kithomo itheru guo tondu ni uramenya no aje kunyingira mathomo. Natikabangia kiuga engineering. Engineer naguo ni ndu icio cia wana. Nie gwita mzai no nginya kundetera. Tekegwira nginya mbere yo mwitite. No gwita mzai. Nduko ici anake ni marendeka methe mbeca nakio muno. Tondu rukabikia muiritu utena mbia we mamu yake nguria uyu kio ni gutindaga ikarite na computer mundu atindago bora ni hirokie musara mwega no nduthi no utindio kiangio ni borithi utindio gitengeranio nawe na guku na kuria kungi na winuke bwainu te kindu ona nduthi wenyito gwita dadi nyingi o muthenya baba ndona rigona ni gutusambi baba uka dadi uka kithe muturire te waku no murakingraria dadi toka uka wikare muno uyu dadi karaha hari ni ndaigua kirina ni andu ani ma ndu ni kiturania na ngiure ngiuga tareke akwire ni ndari tukwaragia haha da matwera na atiri twera ma mundu gekiria arenda ugu arenda ma computer ngwa makothi magutinda mundu ikarete thi ndani ni ndamera ndina kirisia gutonga o riri rita rimwe ndari ndirenda nduthi eni nduthi ti njuru nduthi ti njuru okunyita mwana mwana nduthi atiriri uti githomo kegwira ndumwe ugenda kugena indo ri ni gucariria ciringi tondu ayakinya kurikia ri na arakithoma githoma ene getha hota guikarania na andu riu ri ona uboro wa guikarania na andu urokira kuna cukuru arathomaga kivia mama umenye ni ndaje guthukuma immediately uyu kamera ndita cukuru acokia ndi cukuru guthaka na tuciri arafu ni wonaga andu acio matwaraga nduthi ura mabana reke ngwire ni na ni guthukuma fegi ndirahurwo ni heho reke ngwire mundu ri wagire guthikiriria kira mundu areke arenda ni ndingiari njui ati ekurikia cukuru form 4 acoke oke ati agure nduthi ati atwarage nduthi tana kiara maregeire tu ona kama ndengiarekire ikare okiugo na nindingira kama nangendie iria atiri ni ndeka atia ni ndiragura ndadi ngurira nduthi mari ni njega ndigaguconoria ndigaguconoria akoti kindu kiende ukuhutia ai ndukanyite mbaru no wira wakwa wa moko uboro wa nduthi oragiria mwana ai bau matekendu aruga nduthi ira twaro nginya ni ciana irita ningira cukuru bora no kubota kubutia nduthi sabi atiriri ciringi ndiro ndona ora marangania na mone kanju na borithi magitenya license tu weka uria eni driving yo mwita driving ka umeta kati itago driving school okay eni no riu ona mbeca ici cia kurete ana cio icoka mwana thio wira gutari ati guthondeka mwana ni gwitia ni kumuthondeka ni sawa we mbeca ndi ciakwa wori wakwa uyu ni wakwa no uyu indo ciothe ni ona muri ona hatu ikarite ni gwakwa ndauga atiriri nduthi ni ngura na ngura mwana ke uriku tondu ndi ona ni mundu na discipline ona mbeca nyingi ona uri twalithagia oroka kahora ni getha na customer ona ni muri igua guku itura andu mariugaga uria komiere mwanake mwega mwana se ni manyitanira bio natirega ndirenda nduthi ti njega kwanja nduthi icio andu aria matwaraga ni mikora nginya aria makoragwo akihuragwo ni heho githuri o muthenya
Nindi atithio ni ihenya. Ona ndirakuria atiriri no thio kurira ngurwe muthigiti-ini. Master Kagure ona ugacanuka. Wikaga atia? Ndiagaga fresh kana kamaraci no menya mundu wa mamoci no nginya ugebanga master. Uri kama thĩinĩ master. Ndiratithio ni kaguru wako kinya shati bahati. Yamitire au. Riu ni itherũ master. Harĩ akui kuhura rirani. No Kagure borithi ici nĩ cienda gũtunyamaria mũno. Nona? Thikũ ĩngĩ ndĩna harĩa kĩrĩa harĩa kĩanda hakuhĩ na karũĩ. Na ikakĩrĩtu karĩa ndekagwo. Rĩu twarĩ nako kumbe nĩ kanda kĩrĩa master. Kanda kĩrĩa ndĩrakoya nĩ kanda. Nĩ kanda. Rĩu niĩ ndiamenyaga tondũ nona Nari nĩ ndũgũkũrĩa njera. We nduona ũrĩa mũirĩtu ũcio ahana we. No uge nĩ kanda we. Kĩndũ gĩothe nakĩo. Niĩ ndonaga hau ndĩ sawa. Rĩu tũikarĩte hau kumbe aciari nĩ mamenyete. Kwĩ kanda ya nduthi ĩkaga atĩa enda kunyemelea handũ. Master nĩ ndikwenda ũgũikara atĩa kabanji karĩa ũguo niĩ no kĩrĩa ndĩtũmagĩra maũndũ maya mangĩ ndikwenda niĩ ndĩarĩ hakuhĩ kũhonoka no ndĩarĩ mũnginya gũtiga no nĩwanjanũra kanyamũ kau ndũgatige kĩndũ ũgũtiga no twanda hau nĩ ngũri master. Nĩ ngũri ona master master nũkũgĩrwo thiĩ na mbere nũkũgĩrwo thiĩ na mbere rĩu twanda haha onokorwo nĩtwandũ no menya nduthi monaga bus menya ĩno nĩ ngari rĩu makona aca tigana nda. Master ũyũ rĩ nĩ customer kwani master nĩkĩ ũroka irima na ndũraria Thiĩ na ũruga mani ũthikangĩrĩrio kũrathiĩ ũgoka irima ũgathikĩrĩria story itũ master. Nyona ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmenya mũno rĩ nyenda kũmenya gũtwarithia andũ. Ũgoka irima ndũngĩathiĩ driving school master. Ĩni kaĩ rĩu gũkũ kĩrĩ kũu kwĩna andũ thikaingĩ gĩthire kũu rĩu toguo ndagĩũka gũkũ. Ũrĩkĩtie cukuru? Cukuru nĩ ndĩkĩtie. Form 4? Ĩni. Ũretha wĩra? Ĩni mani ndakĩenda gũthambia ta arũme arĩa angĩ mani tokũhacũ. Ĩ no ngũrutĩre fomu ya mbeca ngũheaga ĩno yakwa Mossad. Nawe no menya no nginya ũkarehe kĩndũ 15. Ona thĩna ona nĩ atĩ nyona nduthi ndiũĩ gũtwarithia. Ũkaigua ũkĩmaka just relax. Nduthi nĩ ngũkũruta. Wĩna ma? Nĩ ngũkũruta nduthi. Mani tokĩkene mũno brother mani. Ngũkũruta. Mani no ngene mũno. Ũkaikare hakuhĩ. Ũkũbundithia thaa ici? O rĩu? Ngai. Tũgĩthiĩ karĩ haha. Ĩni ũmenye kũgĩa mbere. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa nda nĩ over. Tigana twanda ũgũkoma thĩinĩ ũkĩendaga gũkoma thĩinĩ. Nyina Karita nĩ wanjerera ndagũcerera ndũĩ nyenda gũikara ngĩkũng'etang'etagia mũndũ wakwa. Niĩ ndakwĩra tondũ ũranjerera rũrĩa ndeyoneire ndĩrona niĩ ngarigwo nĩ mathabu. Oi matiraingĩrana Kwathiĩ ũkũthiaga atĩa? He ũhoro tondũ mwanake rwona ndũĩ ũhoro ngwĩre ũrĩa gũthiaga maũndũ matirenda manyitwo na ũhũthũ. Reke ngwĩre mwana witũ ndarakĩrĩkirie form 4. Ndatigirwo njĩra nĩekire kĩgeranio kĩrakiuma. Rĩu niĩ ndĩrendaga athiĩ college. Mũthuri nĩ aragĩtong'eka. Ndagwĩtĩkĩra mwana athi college. Arauga biti 10 na mwana nĩ ahĩtũkire. Arauga atĩ we na mbia mwana wake kũmũgũrĩra nduthi. Oi nduthi athiĩ barabara. Nduthi na hĩndĩ nĩ ũkwa mũtwarĩte driving. Na ndakwĩra nginya gũkũ nginya tũtĩraranĩria tũkararanĩtie nginya tũkabĩtania tamenya. Rĩu niĩ ndĩreka mathabu ma nduthi. Ndeka mathabu ma nduthi ngarigwo nduthi ĩkũthi mĩthenya igana na kĩthomo gĩtĩthiraga kĩongo ndĩna kĩũria. Rĩu arenda mwana mbe athiĩke driving acoke amũgũrĩre nduthi kana arenda kũmũkimithia nduthi ka. Argument yake arauga atĩrĩrĩ atĩ arĩa mekũthi college no nake nĩ agũrĩrwo nduthi arĩa ma college atĩ makarĩkia
moka makore oya tongire toka nguhe rugano ugwika uguo ri reke ngutare na ndigugute gukuhe ndeto iria wamirumirira ri ni ukuona wega ukumuikaria thi umuikaria u thikire ni ungeba guthikiriria umwonithia atiriri nduthi ino ni agurira mwana ni amuikia bara wambe mwire arore mogwati maria mangikora mwana uriku tondu mwana uyu akorwo atathomeire guthie wira uyu wa nduthire mawatho ma barabara ni ukorwa moyo iwe ruga tena nginya bau bani mbani barathikira mwana ka ungi muthenya ungi ni nduthi icio sai ni cia barabara ndagukorwa ciui koguo mbeca iria arona mwana uyu agukorwa agithukuma ri mathina nimo agukorwo namo maingi ndake gwati ati arona kuna ciana nyingi muno ciana nini ati ona gukira kombe ucio mwire areke mwana athia thome college tondu ni ahitukire githukumo kiu arenda ri ariko githukuma githukumo kiagiriire no haha wona ya mutwala amugurire nduthi amuikitie bara akwambia kurika mbeca nyingi mara ni aringire mundu mara ni aringirwo teigwe mara ni ahingicanire na ni mbeca tondu mbeca ndio iurume riu tondu akina mbeca ni aramenyenda kugurira mwana no gwe kuthia gure ni na ndikina uge ni ndikina mbia ciakwa riu ni ngwika ate ugwika uguo angikurema ri iu ngurauga ati ndaraguthikiriria ucio abatie gutigirwo Ngai tumutigire Ngai na angikire mafio ko ndaraguthikiriria ri hari andu twagire metagwo nyumba 10 nyumba 10 kuna kiangerenga kuwa ke ucemerere mundu gwitwo ciamani umwire amwarithie kungikire maciamanire to githie cifu cia muthuri na mucoku nginya siku nikio tuhetwo macifu tukaheo andu ta nyumba 10 nigetha matatizo ta macio mucio ngikinya ni uremire andu kuiguithana uromenya numa gakenjera kaniri ngacukana kuria kuthia gucukano ni atumia no riu ni ugwitikira mwana waku athie aikio barabara thia gakwire tondu mwana to wakwa wiki ni witu nake riu ni ngwika atia no nginya na njira ciothe atumia twahirwo hinya wa kugiginyana kuruirira ciana kuruirira thuri riu mwana no nginya umurwirire nigetha ndakaingire ugwatini na umenye mwana wa kabia bana oithe onake arenda oguo uri handu uri wiki uguo riu ni nde wiki werũ-ini mwena wakwa ndi nyiki no ni ndirageria kung'ang'ana na riu ni ndi mukinyu bandu nemeto biu aiko ni ukiremetwo ri nikio waigua ndakwira atiriri ingiria cifu handu haha nigetha kiamwaririe ugwati uramuonia na ndarona ri munene ni akumuonia to tutingitikira mwana uyu athiete bara na nduthi athiaga kwire na kuu oya niguo toy muthuri wakwa simu ndangiruga mbere yake kumwira ndui kana ndui tondu akoragwo ariki mundu takuigua kinya watho we ona ni urawe na guoya ndina guoya wandu na ninde muikithe tutikaranagia nake ci wakire na thina na hinya wakuga ingigorwo ndikumira bara nenyitwo barabara ta kiasi bora njira atia we ikagwatire ithia ikanyitwo cibari na uhoti wa kumitwara mbere na gukerwo mwana uyu athiaga thome kana turamenya ciana ni kuri children's right bau ni ndagutuma wira wa maboya tuthi tutege oboro uyu wothe tuibande kigongoni-ini tuone kana muthuri kana ni ekugwagwa no ndakwira uguo niguo ni tutigothi kuhoya twina nganja eheria nganja tuguthi kuhoya tugitikagia atiriri mwathani ni akumuiguithia na ni akumuonia ugwati uria turona nigetha mwana ambia thi college agathome Doka. Noka? Ni wega. Ndĩroririe kothi ya kompyuta. Na ti mbeca nyingĩ ndĩrerirwo nĩ ngiri 21. Thome mĩeri ĩno. Ndĩramenya ni ndĩ mũgĩ within mĩeri ĩrĩ ngũkorwo menyete yothe. Na rĩu wakiũririe tũtabire gũkĩbanga niki. Kaida ndiĩ ndogire nĩ wega ndĩmĩke. Niguo no ũragĩkire wega no rĩu rĩ. Nĩ ndĩagũrire. Mbeca ndĩ nacio rĩ. Nĩ ndĩagũrire nduthi. Rĩu nĩ ndigũka kompyuta. Na ndĩirio nduthi 65. Igwani na yakwa no ngiri 21 tu dadi. Riu nĩ ndona atĩrĩ. Ai dadi ni. Ũmĩrĩria. Nona twĩna nduthi mũciĩ ũyũ. Nduthi nĩ ndarakĩndeithia nĩ ndĩrakĩendaga gũka kompyuta. Rĩu rĩ reke mwana reke kobia ambeke atia athukumange na nduthi. Mbeca irĩkũ kwa mũciĩ ũyũ? Nduthi.
Urakiririo niki na niko uri mutatara-ini. Ni uguo tiguo ndirendaga. Ni wanjirire nguka computer no gitikira. Na uno wega. No uke maundu ni bit by bit. Kai ni utanjiciragia dadi. Ndigiciragia niki? Unjiciragia kwaria ma. Riu mbeca icio nona ndianeanire. Na nduthi iyo ri ngurire umuthi. Umuthi. Na kwanja riu nereka atia? Ni guka. Wewe uthio hare maituguo mo urukagira maituguo muteithie kuruga uguo. Tiguo twaritie dadi. Yani uguo guo kuri. Uguo tiguo twaritie. Uguo niguo kuri. Nyina kobia. Mami. Mami. Okatu. Na yuni ate. He, uri guku. Ngeta nginya kopia kana. Indi ukakinya na muru guo kwaja. Kopia. Kobi. Oi. Uka. Hindi. Matura. Atiri. Ali na kuyu. Aye daddy. Yeah, ni. Erotia daddy. Utina ukale hede uma babu kana nyete. Muthe ndauga caine daddy. Na me amuga ndie gwithamba. Uri mbere wibere. Wewe kwate. Riu weri we. Kiuru nyingi ahana ta mundu. Apo ici mutie mwiko. Niki ciciru nyingi. Ndori atiriri. Kai twarithi ati handu haha. Ndari kana ngimwira wega atiri. Nyambe ngure nduthi. Ngurire mundu mucio ugie na nduthi. Tondu nduthi ri mucie. Nikiruki ona mawira maku bati kuthautha. Na mana kyo ni aguthukuma muno. Matua ma nduthi watire na umu waku akiongo no kiuga mbeca ni ciaku. Na kamwire turuke muribere computer yake. Riu thikiriria. Ni ndako ndamwira. Ni nduthi ni ndiagurire. Na nduthi uri oko muthi. Na ndagure 65. Riu ndiauga atiriri uyu ri mwana mikeke nake guku. Uthio wae ni ona uyu muribere computer kai kuna mwana wa ndana wa mugongo ni ndui nawe. Riu na waragia na haro ni ndu ake. Mucio kia kauna haro. Ukithie kugura ni ugitwirire. Uroka gutwira riri ocokire. Riria njehete utonga thiini wa mucio uyu. Daddy. Thank you daddy. Daddy thank you man. Wewe ndeithia maitu kuruga kiria guku mucio. Ari bende atene rire tumarugaga makireithagia. Beja. We ndu guthukuma. Ndukamake. Daddy maguthukuma. Ona mamu nduri tharana indiriraga. Ni uri tona nginya. Ona tondu harari. Mwanake uri ndoni ni gutwarithia nduthi. Ni tamere. Ni ndeto ciothe cia nduthi ni gutecia ndirenda ona kanini. Akeiga no. Riu thikiriria. Ona ni aguire na ene. Ni koja hwai. Uyu nani kabane mie ngikobaga mbeca itatini. Uyu ndigiona kenia kakiria arenda. Uyu no agateithika. Apo ndemo mwari guo mwe muhuru kangi uguo. Ni kuiga. Na wendo riganania ciana. Yaga maundu. Ondu no mega wega mamu. Wona teka kawo. Arujire asante. Asante ya. Wendaga njiki atia nigu watume njukirwo. Ni wewe kuma kiambiria ni biashara no yaku ya nduthi ni ndire ndamenda. No menyo no gitu kya muci uyu. Uyu. Atekiria ngitweka. Gituke kya muci uyu. Ona na mutheri uyu urabanda abo kiuga ni gituke kya muci. Tiga kuga gumanye gutuma ngia na maswara. Gutuma ngia na mathina barabara. Agitire sister yake. Na kabere tu wake no ukamunywera soda ciake. Sizo no agora waje kugatero kai kugitirwo hana me no small sister. Aba imuhera iya. Ona muba kuru kwethero nduthi kana kuraciria atenga mucie. Ona nduthi o mundu cina ikarire muno. Ni ona tekunde ngienda kumiona bandu ndire ni nduthi yoreta nduthi. Mamu menye tondu ranegena ni wandu mano ndirithiaga. Ni menye ndi muno mwathiki mama. Ona dadi kinya ni arakena nini. Ndego gutuma na nduthi ni. Ngona kabande tware na maguru. Mama urigira gathara gurumo nduthie guku muci. Ura bora thimwetie nduthi. Watuma jitare iterekete uri itaigirite. Ndukamake. Kainde ato. Halo? Weko. Kama mko. Rehenya muyo riu. Utakoragwo nyendete tondu kila kitu. Ona ndugicere yukaituri kani atia. O ndio ukaukite. Kotana igwa bafore gwa ni gituge. Sawa. Gituge kia ndru. Ito ikale tona ndenda uthi handu. Muko no ni ngenyete. Ndakoro keru kutagira. Utokero gukorwo buci uyu ri. Tonga mutegetigiro na mubecegu atonga waku i. Na mubecegu uka moe. Tothie ithuĩ. Tothie. We tajeherai. Niona mutumire kinya ndene twaka kuria kwenda. No daddy man. Daddy. Ma daddy man. Thank you ma. Na tukandeti down. Ndigitikira. Utuike mundu mwega muno. Ma daddy mareke ngwire ma. Mama na one nie nduthi iyo. No na kego kumatwarithagia. Tigoko kwa mutho guko rio. Weka gatia. Oh. Eni.
Sawa. Ni dadi madaigwa oma. Ni eo nduthi. Nona na kira ko matwarithagia barabara te nge. Ni ndiritwarithagia ta professional. Haya thuri magatoni hori. Rĩu kibikimine yoka gwakwa biũ. Nduthi. Nitha wa kombi agetekera nduthi yoka muciĩ. Ndaririkana ũguo nduthi nĩ gĩkuũ. Nengĩtwe gũtara o mũndũ njũĩ akuĩte nĩ nduthi. Ona matĩngĩtarĩka. Ngai. Nikaĩtigane guo Ngai ekũmbe ũmĩrĩru. Rĩu hapa nĩ kwambatia cumbe, nĩ kwambatia cukari, nĩ kwambatia maguta ciothe bamwe. Nĩ gũbatara ciĩrĩ tũtwari. Ona nĩ akinya. Haya. Dadi. Eno nduthi yakwa. Ni yaku. Dadi ndo hagi. One. Dadi umione. No Ngai nĩ egũtake control. Ucio tigano ngwĩboka. Ucio mũthuri na mũbece na nduthi ciao. Ni ndĩrona bena future ya kĩndũ ta kĩu mbere yakwa. No gũtĩndo kũmategera Ngai atĩ nginya ũguo ndangĩona mũirĩtu ena bata mbere yake. Mũirĩtu ũcio nginya angĩtia agakuo ũguo ndangĩgũrĩrwo ndangĩbeo mbia. Mwathani. Ona kaba nĩ agĩciarĩte ibeci arĩ kana nĩ atĩ ai thuru. Kuko Ngai nĩ ekũmenyerera. We, no ndio ũkena mũno. Gĩkoria. No kahora dadi no rĩu marĩ. Ai madadi maneo. Dadi nĩ aruruma. Dadi no agera. So, do aje babe? Yeah. So come over the weekend kwangu. Kwako home? Kwani nini tena hizi maswali? Si unaweza kama sio ni baby yangu. Hatuwezi patana place nyingine? Tulia. Kwangu ndio tunastarehe, tu relax bila pressure. Ukama usikose. Sawa. Kushuta kama mama unanienjoy babe. Nitakuja promise. Utakama? Yeah. Sasa nitakupigia. Je, unipe namba basi nitakupigia nayo. Sawa. Sawa, nipe. Sema, niambie tu. 0784 41 70 34. Alafu baby namba nikipiga option mzaaya mama mko atachukua. Unajua sitaki story, sitaki tena kuingia kwa ngori. Usineke kwa ngori. Mimi nitachukua. Sure. Wallahi. Sawa baby. Haki lazima na usikose. Haki. Mimi promise. Yeah. Kabisa. Akungojea utapata nimetengeneza keja smart, nitasuka niweke. Sije zile vitu tunapenda na kujua. Yeah. Takuorganize. Sawa. Sasa uenda home hivyo ndio mzaaya silete issue. Sawa. Nipe hiyo hug. Unajua venye nimetamania hii hug. Thank you. Take care, sawa? You too. Nakumbuka wewe ni wangu. Nitakaa kuangalia. Sawa. Wewe ndio utakaa macho. Sikia na wewe ndio utakaa. Nitakaa basi. Mwa. Love you. Mwa. Ako nimewahi. Hello? Kamutumia ni kuhusu. Kai wewe wewe.
Riu ni thaa cigana ici weciria ati kubura ati kumburira thimu kinjinuraga kae o wako eu. Araria bisi yake. Hia. Mutumia uyo na ni ukunuma. Ndwirete na maguru. Tiga gutinda ukibura thimu wirete na maguru. Uguo araria uke warie guo. Uguo uranjira. Ruta muiretu waku mitugo. Kaya ni urakorire ngimwira miikaranie meri. No uyu. Ona ndubatie kuthikiriria ona ni nguthikiriria tondu ni thimu yaku irari kambia. Ni nile muikaritie mutumia uyu una ciana inge kana no mwiritu ucio waku uregana nake. Kai wa mwiritu ucio we ndurari wone mwana ke ucio no wanduthi na mwiritu waku urenda atuike ndagitari munene umugirie icera no uyu. Na we utare mwiritu waku wega na wigwe aibu muno ukindomera ta gware ni ndiramuguraga. Mutumia ndira kunyitha gwe turanyitana nawe tungigaragara rukungurumbuke we. Riu ri mwiritu waku nyita na tondu teni ndiramwitite akorwo ni maceranagiria na kombi kana maticeranagira ndio no cio thina wakwa Mwiritu waku nyita thio mwenderio mandagitari kana mwenderio maobisa aria manene. Wakwa mwana ke otigana nake ni ari gura aria matwaraga nduthi namo. Na ndukambe orimu ureke ngome. Uruga mwana ke na giko mwiritu waku ni ndu yaronete wewe. No okoro ni wewe umendagiria ukimenyeire ku kana ni magucagia kana matigucagia. Mwiritu ucio waku no okoro na ni wewe watukitie. Riu ri kinya kurumanira bau no ageria muno wirete na maguru uke tuonane one. Na ndukambe orimu kasi ni gukora muborithite mugari ukindu na ni wega uguo retana na ukimenya nite ni ndina thina ni wewe unaguo. Renga ona mbeca ni njio gwikirite rubia. Renga kwenda uko wauga kinjira mwari anganira mwari ni ta mwari njui kana akanyona tu nake wala mone gucunga mburi yake ninda kandeterere aragiria nywe cai wakwa aba te kumbe ndeto cia mirara cia mwari na tondu twaranirio guo no gekuyugire ugire woka na uru ucokerio na uru na we na seria riu kombio wakwa niguo nginya atakiwe mawatho ni aramenya wega kuthaka na mwana wa cukuru kuu ni kuna watho na no wa miaka 30 na agacoka kuthi kuthaka na kana ka mutumia ucio niguo mutumia ucio aranjariria ngara taguo we kombio ucio reke ndimweterere oka ni ngwamba kumuthomera ningumukania ninda kandeterere gute kindu giake areka kiega athie na guku kothero mathina matheri Oya. Uda. Halo. Fiti. Uko poa? Niko fresh mko aje? Hakuna shida. Salama. Niambie ndio mimi hapa. Sasa jina? Jina ni Kobi. Kobi sasa. Tuko na mzigo hapa. Na hii mzigo ni lazima ifike mahali naenda. Ni ya muhimu sana. Hii hapa hii.
Inafikisha. Lazima. Sawa. Sasa pale kwa stage hapo duka iko hapo. Unaona? Hapo kuna jamaa utakuta hapo anajua. Ule pale hivyo chini kuna wazai wanatulia hapo hiyo base. Exactly hapo Anagojea hapo. Umpatie hii mzigo. Inakimiza tu saa hii hata sieki. Saa hii. Unajua anaingoja. Make sure amepata. Usikue na wasi. Sasa inamkimbizia tu marai. Mbio tena sana. Na uchunge. Uje tumekumark sura, umesikia? Mzai relax. Tumekumark sura isipofika. Pesa utapata hiyo mzigo ukifika, sawa? Kwanza fikisha alafu tutajua kama utalipwa. Unajua watu kuenjoy nini na sisi tunakupatia kazi. Leta nitafikisha mkinya nafikisha tu saa hii. Wazi? Ifike, umesikia? Chunga. Hata siongei na mtu. Ngoja uone. Leo kijana. Fiti bro. Unafika wapi? Nafika hapa down. Nafikisha hii mzigo alafu nirudi kwa stage. Nimepatiwa tu hapa chini napeleka hivi na road. Umepewa mzigo. Hata mimi naenda hivyo chini. Si tunaweza shukishana wewe? Haina ngori, tunaweza fika hivyo. Na hii mzigo ni ya nani? Hii ni ya customer tu. Ni customer tu amenipea tu. Unaweza iangalia? Ngoi ni aje bro. Hii ni mzigo wa customer. Wacha niangalie. Cheki hii ni mzigo wa customer. Unajua inanuka kitu suspicious ndio nataka kuiangalia. Unajua mimi ni polisi. Unajua singangane na wewe. Nataka kuangalia mzigo. Sio hivyo mkubwa. Nitakuweka pingu. Hizi ni mzigo wenyewe hapa. Ndio mkono. Usiku hivi. Kuna mkubwa tulia. Hapana, hii ni mzigo wenyewe bana. Fungua mzigo wenyewe. Unasikia? Sina ubaya. Sina ubaya bro. Ni mkubwa tulia. Tulia mkubwa. Mkubwa tulia bana. Tulia mkubwa. Eni. Mwena omwe. Eni. Na githuru. Waigua. Eni niko utumira pesa icio. Eni. We muthe. Rapoti ge. Wewe turariria. Mzee. Kijana wapi? Aliko Moru. Kijana uliko ni niki? Niki kwa nyabere. Aliko Moru aliko. Fikiriria. Moru gukuru murigo to munegerire atware handu. Inyagia riu murigo ucio tutitue hari arenda tutiramuona tutirana murigo ako wapi? Murigo uri. Eko. Ni murigo uriko. Riu ticiuria toke gwikora muthee. Riu ri ataka ngungira anduthi ni giguku. Tureza kobi eko. Riu ni nditiri kunyuma bile kundeherera anyu na ni. Fikiriria. Tuwe na bata nawe. Unasikia? Turakuria atiri mwanake kimwana gya. Ni mundu anduthi nika isimu kwanza. We thimu ya we ndiraigua atwauga. Ndirakuria atiriri na niguo turenda kumenya ako wapi? Kobi ariku? Auma yani ri ida kiumagarire. Eko turenda kumenya eko. Ni mundu anduthi ndarara guku. Eko. Ni mundu anduthi na auma na athi ni guthi na ndiamenya hari ari. Ndaike ino. Fikiriria. Mwanake wako nturamwenda na tiwe turenda murigo. Kari kekite. Niki? Waigua? Tiga kwenda kumenya urekete. Turakwira atiriri, twamunengera murigo ndareka atia. Tutiramuona murigo tutiraona. Murigo wa milioni 1 niwe turetha eko. Ati milioni 1. Kare bururi mugi marakuite kana ni kwenda kumenya uguo. Ndukario no igwa ndukario ana no igwa. We
we ndukanjorote nĩwaigua ne thimũ yakwa we Muthia agatura yaku thaa ici tiguthaka turathaka ndikana uranyita ti ũraguthaka rĩu ndĩ kumandehera niĩ ndamenya nĩkĩ mũranjĩra rĩu niĩ turenda kumenya mwanake harĩa arĩ sio mambo mingi arĩkũ no tiga kwaria ũguo ũraria kana nĩ ũĩ unajua mũndũ akiuma rĩ mũndũ wa nduthi rĩ we nĩ wamuonire rĩa mũico niĩ wona ndakoma rĩ nĩ njiguaga toro ndamenya kana nĩwe kana nĩ woka nĩ ici Uliza atichezea bana. Tendararite gũkũ. Niĩ ndĩraigua ndaraire kuo. Na nĩkĩ ũratwĩra atĩ ndĩrĩa. Rĩu arĩ na gwake. Ena nyũmba yake rĩu nĩ ndikũmenya rĩu niĩ wakĩnjũria nĩ atĩ. Atĩrĩrĩ Muthia. Nĩ wendete mũrũgu? Ni mũno. Ndakĩmũgagĩra nduthi ndĩmũthũire. Rĩu kĩmwĩra atĩrĩrĩ. Alete mzigo kama sio hivyo akoti ũguo. 6 feet under. Nĩwaigua? Jioni tunarudi. Natoa mwaga. Tũgũcina gũkũ gwaku guothe. Rĩu inyuĩ mwĩma. Ati? Inyuĩ tigana ciũria. Nĩwaigua ndakwĩra. Jioni tũracoka. Tũmwage. Nĩwaigua? Ndaigua. Nduthi ciatuĩkire magerio nduthi na mamutumia no njĩra ndigana na ũhoro wa nyamũ ici nduthi ciatuĩkire magerio wathiĩ Mombatha wathiĩ Gĩthumo no nduthi inde tũrĩkũ icio mwanake nake arandeherera rĩu nĩ ũhoro ũrĩkũ nĩkĩ ĩkĩte hihi ti mirioni ĩmwe Nani kumea meo ui. Habari yako mama? Nzuri. Uko mzima? Niko mzima. Pia mimi niko mzima. Naona unafanya kazi hapa. Ni mavi tu ya mbwa naondoa. Leo ni yejeta kwa Constable Jeff. Na Dreda Kobi. Atauga we? Na ito Constable Jeff na namtaka Kobi. Natumai wewe ndi mama Kobi, si ndio? Si Constable ni pamoja na polisi. Mimi ni polisi. Na namtafuta Kobi. Naam. Unaweza kuwa unajua mahali yako? Niko na siku 3-4 hivi. Sinjampata. Hii ni Kobi ni ana kuwa dawa ya kulevya by the way. Ate? Kobi ni ana kuwa dawa ya kulevya. Na nikidoka kumwetha. Na nduthi. Hena muthenya ndirathite guna njira uguo kiungaire ndirarugamia kibikibi ndarugamia nduthi ri irani na mwanake ucio ta Kobi haha mbere ri araria kuite kamurigo alikuwa mbeba mzigo fulani hapa mbele yake so nikanusa hiyo mzigo ilikuwa inanuka nikanusa kuifungua ilikuwa bangi ni umoe wega Kobi ila ina nduthi ya red huyo sasa ndio maana tumemtafuta kwa sababu anahusika katika ulanguzi wa dawa za kulevya. Utege kule na kiobokea miaka. Sasa mama Kobi utafanya hivi tunamtafuta Kobi. Unajua mahali yuko? Mimi sijui. Umwambie Kobi hivi, nimempatia saa 48 hours. Hakuwa amejifikisha pale kituo cha polisi. If not so, nitamkujia mimi. Si ngoje kidogo baba yake afike. Ngoja utamwambia. Sio ni mamake? Na nimeenda. Nimeshukuru sana mama Kobi. Kwa heri. Mbere ya uthiete Uga ndungieterera baba wake. Umwire ndeto icio. Sasa ndikumweterera. Nimukwari nake nyina. No kuri safe. Ni ndio nikio ndiramuceria. Nyina Kobi ndugituona thayuma. No nduthi aretire thina mutheri thina niguo riu anyuma thutha nginya kuria ndire ona wira ucio ngurutaga ninde kugiruta ringi ningaruta rucio. Uyu mwathani ndukigitire mwana uyo kuria akiri. Mathina mandutirie kuria no manumireire
No the kwari tira kiburuko. Oi. Kai mwathani. Uma nĩ maũndũ marĩkũ marangora? Nĩguo mami agĩirwo nĩ borithi. Ndĩrarehera mami maũndũ matamũkoniĩ. Na maũndũ maya mothe no ũndũ tu wa kamũrigo ndaneirwo ndware. Na angĩkorwo nĩ ndoĩ ma, na angĩkorwo tu nĩ ndakĩmenyaga. Ũndũ ũrĩa ndagĩkia kũmenya nĩ atĩ ona andũ arĩa menjera aingĩ ao marĩ kũu nĩ ũndũ wa maũndũ matekire. Mũthee nake no kũhandwo arahandirwo. Kai, gwĩka atĩa niĩ? Kũrora nakũ? No ũndũ ũrĩa magwĩka anga no ndĩitire rĩu. Kai, ndeita rĩu ndeteithia atĩa? Ndikwĩita. No hena ũndũ ingĩka. Handũ ha kwĩita rĩ, nĩ kũũra ngũũra. No aca we, ingĩũra ndĩika nĩngũmenyeka nĩ kũũra ndĩrora. Ngwĩka atĩa? One ngũhũrĩra mabeshte makwa tũthiĩ nao, tondũ na twathiĩ nao andũ maigwĩciria twathiĩ ũguo gũcera. No tũthiĩ piũ. Nini onokorwo no mĩeri ĩigana ũna na kũitarĩ ndacoka gũkũ. Na bidhaa tunaenda wapi? Hey babe, leo nawapeleka mahali. Ngoja, kuna form na sijui. Ishakusini nilikwambia nitakusurprise. Kuna form na sijui. Unajua, unataka kama ni surprise, babe, tunajua sipendi kutoka kwa nyumba kasi sijajipanga. Sasa nimeacha vyombo chafu, nguo ni chafu hata sijosha nyumba. Kwani unamkanga saa ngapi? Leo nimeamka late, Okay. Alafu babe, hiyo place tunaenda kuna food. Ikose nilibuy chibo, soda na creams. Lazima tutakula leo. Alafu ngojeni kubwa nakuja. Nakuja. Si nishampigia simu, si utulie. Haizi kosa kukam. Ni sawa. Alafu tunaenda saa ngapi? Unajua mapema ndio best. Anakam tu saa hii, si utulie. Hakai, hawezi kaa. Ni sawa. Ulisikia ile story ya Shiro? Shiro yupi? Ule mupulo ile duka. Wana hapa tu. We babe, ngoja. Sasa acha nimaliza kupewa beshte yangu story. Unaona huyo dem alipatwa jana na sijui ilikuwa best friend ya chali yake. Kwa nyumba ya chali yake. Na alikuwa amemwambia chali yake ako na boy. Kumbe boss ya chali yake. Boy ni ya best friend yake. Alafu ati pia alikuwa na afya na pia. Wewe babe, unajua mimi baby, imagine your story. Kama ni story nilipa na caretaker. Ni story wewe usikii. Alafu si unajua caretaker huko kwa ni madhe. Amekuwa kilala na bwana yake caretaker.
Imagine. Acha kutetea. Acha kutetea. Bana. Kulikuwa na commotion. Uko kuliwaka. Mimi nasikia tu ati walipigana afu mara si ndio bwana akiateka akakuja. We. Haya ndio kofi. Mambo. Mbona kanga mbona kwani mtu leo ni nini? Nimesikia kuna pombe lakini. Yaje. Benzo, vipi? Mambo sheko. Sheko. Dua. Unajua pile hizi. Pia enda ukamna zile stuff zote unataka. Nakwambia leo ni ile day. Wewe ndo ka. Zile soda mbili. Benzo my nigga. Ona bro. Vipi? Niko bana manze leo unasikia tu niuchilie. Benzo na wewe. Ndio tulikuwa naye last time. Bana. Ni yeye. Niko maintain maneno. Leo unasikia manzeni wachimbie. Nasikia nasikia kuna place upi imefunguliwa hapa hivi. Tunaenda hapo. Leo lazima tunachafua. Usijali. Kuna mzinga. Sasa mzinga itakosaje? Ngoja. Ushaniona place niko kwa mzinga mimi. Bena kujua wewe. Wewe na sherehe mnafanya. Hapana cheza. Acha tukuite sherehe master sasa. Sikuwa napiga surprise nimeacha vyombo cha kufanya. You're back. Sasa ndio. Lazima mtika. Pia leo umeweza. Asante. Lakini tunasikia hapa ya pia. Hata umeng'ara. Tuishi. Songe. Si unajua hiyo Na machama pima ndio best. Wewe tulia kwanza. Ile wacha ile tulienda last time. Wacha mtajua. Wallahi wewe ingia hapo. Kuna place fulani hapo. Leo najua mnatoka hapo kama mtiski. Ona wataka kuniangusha. Mimi ndio kula. Beba. Mnapanda ama tuache? Tunapanda. Mimi ndio niko tu. Shakaia. Uko vipi songa? Uko vipi bro? Ndio mmetosha? Niko tu. Wase, kwani mlikula nini? Watu wangu.